Nĩ igongona-inĩ rĩa o mwaka rĩa gũkũngũĩra arĩa mekĩte wega mathomo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya Nyĩrĩ rĩrĩa rĩratabanĩrio thukuru-inĩ wa imwana wa Othaya. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio kũrĩa mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia cira riko mwena wa Mombatha Grace Ngenye aheanĩte ũhoro ũyũ. O mĩandĩko-inĩ but maũndũ-inĩ mangĩ mao mangĩkorwo marathimĩtwo namo ta gũteng'era, kũina, art na maũndũ maingĩ ta macio. Na ndĩmere atĩrĩrĩ, mawĩra mekuo maingĩ mũno tondũ as long as nĩ ũra nurture talent ĩyo wĩ mũciari harĩ mwana waku, mwana ũcio nĩ akahota kwĩrutĩra kaũndũ na one kĩndũ gĩa kũrĩa. Ngenye akĩũria aciari kwamũkĩra ciana ciao ũrĩa irĩ, gũkũ akĩũria arutwo gwĩthema na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kuona ciaya kũmatiga marĩ igege, gũkũ akiuga ndawa ici na njohi njũragani ihotometie nginyagia arĩa marĩ mawĩra-inĩ. Ũguo no njũrie ciana ici citũ nini na youth matige kũnyua ndawa na kahinda-inĩ gaka no njuge atĩ to youth kana ciana nini ira abuse alcohol na drugs. Drugs cingĩhĩte kũndũ guothe ũkona kinya ona andũ mararuta mawĩra ona ithuĩ mawakiri mandagĩtarĩ ũkona nĩ maranyua ndawa na mageka atĩ na makaremwo nĩ mawĩra. Koguo maũndũ ma ndawa cia kũrebia nĩ maingĩhĩte mũno na nĩ tũkũria atongoria magerie kũhũrana nacio nĩgetha itige gũthũkia bũrũri. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Othaya Wambũgũ Wainaina akiuga igongona rĩrĩ rĩa o mwaka rĩcokanagĩrĩria athomi kuma Othaya nĩguo kuona nĩ matuga arĩa mekĩte wega gũkũ akiuga ũheani wa basarĩ wa Othaya ũrarũmĩrĩra mũtaratara mwandandũku na nĩkĩo gũtarĩ na ungumania ta ũrĩa wonekete icigo ingĩ. Ithuĩ tũrũmagĩrĩra watho harĩa wagĩrĩire na nĩ ngenaga mũno nĩ wabici yakwa tondũ fund manager witũ ndarĩ ũndũ ũngĩmwĩra mwanya-inĩ handũ hatarũgamaine na watho wa CDF etĩkĩre gwĩka. Nake chairman witũ tondũ makoragwo nake wabici ĩyo matingĩka ũndũ ũrĩ mũgarũ na CDF. CDF mbeca cia CDF andũ arĩa matoĩ ũrĩa wothe ũreka ũhĩtũkagĩrio nĩ CDF board ũguo nĩ wahĩtũkia arutwo arĩa tũhĩtũkagia gũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.